Muthafara wa ngari iri gukuite mĩĩrĩ ya arutwo 13 arĩa makuĩrĩire cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kakamega wambĩrĩirie mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Kakamega nginya kĩharo kĩa Bukhungu kaunti ya Kakamega kũrĩ igongona rĩa mitha ya kĩririkano rĩkuharĩrĩirio. Kĩharo gĩkĩ gĩkumbĩtwo nĩ itu rĩa kĩeha na maithori, bamĩrĩ na aikari a Kakamega makĩgomana hamwe kugira ũhoro ciana iria thabarĩ yao ya mũtũrĩre ĩrakinyire mũthia thutha wa mũrangano ũrĩa wahanĩkire cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kakamega na gũtiga arutwo 14 makuĩte, kũrĩa ũmwe wao arathikirwo mũthenya wa gatatũ kũringana na ũndũire wa dini ya Gĩithĩramu. Has made critical progress in getting to the bottom of this particular matter to find out the exact cause of the stabbing that killed our dear children. Atongoria matiganĩte arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ mauma na uge ũmwe kũrĩ ministry ya gĩthomo makĩhinyĩrĩria atĩ nĩ ĩbatiĩ gũtabania mũcemanio wa kwarĩra ndereti ĩgiĩ ũgitĩri wa ciana rĩrĩa irĩ cukuru, kuona atĩ rita rĩa mbere kũheanĩtwo riboti ya ciana gũte mĩoyo yao marĩ cukuru. Some of our schools are time bombs. It was a national conversation and something must be done. Safety in our schools must be discussed. Lazima watoto wawe train, walimu wawe train na kila mtu awe anajua tunafanya nini wakati wa mkasa. The right things must be done under the law so that our children are safe. Mbona hiyo kamati haijaundwa? Kwa sasa tukiwa hapa tungekuwa tunapokea report kutoka quality assurance. Tukisikia mkasa mwingine kama huu katika jamhuri, tutasimamisha masomo kila mahali katika jamhuri kama ile message ambayo imetoka hapa kwa wale ambao wamenena mbele yangu kuhusu usimamizi wa mashule zetu katika pembe zote za kitaifa. Please, Bwana PS, listen to the message very seriously and act on it. Nĩ mũtino ũtigĩte andũ aingĩ na ciũria itarĩ na anja na honge itiganĩte cia ũthuthuria no irathiĩ na mbere na kũrigicũra ciũria iria irĩ meciria-inĩ ma andũ. Na ĩmwe ya riboti ĩrĩa ĩrekereirio kwa ihinda rĩrĩ nĩ mainjinia arĩa macerete cukuru-inĩ ũcio nĩ atĩ waki wa ngoroba ĩrĩa mũtino ũcio ũrahanĩkire ndũkinyanĩirie ikĩro, kuona kũrĩ na njĩra igĩrĩ tu cia gũikũrũka kuma irathi-inĩ iria nĩ njeke ũkĩringithania na namba ya arutwo arĩa mahĩtũkagĩra njĩra-inĩ icio, no ho gũtirĩ na njĩra ĩngĩ ya kũũmĩrĩra hĩndĩ ya ũgwati tiga njĩra icio igĩrĩ. Each stair is actually just 1.2 meters wide. That is not enough to accommodate, in case of an emergency, is not enough to accommodate the number of children. Each floor has about 450 children. So if you take the two upper floors, we are talking about 900 children trying to escape from those two stairs. So it is actually very sad and it just doesn't work. Mathomo cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kakamega matanyĩtwo gũcokereria mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte thutha wa cukuru ũcio gũkorwo ũhingĩtwo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, ikinya rĩrĩa rĩratacũkĩtio nĩ thirikari nĩguo gũtemera njĩra mĩhang'o ya ũthuthuria. Wa Jerome Meta, Inooro TV.